Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie, tũmanĩrĩrie, tũgĩkĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, kwĩrekereria kũrĩ wendi wa Ngai. Ũcio nĩguo ũkoretwo wĩrutani witũ kiumia kĩngĩ gĩothe, na nĩ tuonete Ngai agĩtwĩra tũmwĩrekererie, twĩrekererie meciria maitũ, mabataro maitũ, merirĩria maitũ na maũndũ marĩa mothe tũngĩenda Ngai atwĩkĩre, tũmerekererie kũrĩ we. Ĩyo nĩyo desire ya Ngai, twĩrekererie Ngai na ngoro citũ ci ciothe. Tũronire atĩ nĩ wega tũtikende nyama makĩria ya ũrĩa twendete Ngai, na nĩ wega rĩrĩa tũrauga atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi witũ, tũmenye atĩ mabataro maitũ me mothe nĩ acemanĩtie namo, nĩ atũnganĩte namo. Kĩrĩa ũkabatara rũciũ Ngai ndangĩkũnengere ũmũthĩ, na nĩguo Jesu oigire atĩ o mũthenya nĩ ũkoragwo na mabataro maguo. No menya nĩ tũthomaga harĩa haugaga atĩ nĩ aprovidaga nyoni cia rĩera-inĩ, ĩ andũ mathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu waguo, nĩ tuonete macio mothe. O mũthenya nĩ ũkoragwo na mabataro maiganu maguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩkũnengere kĩndũ kĩrĩa ũka need next month ũmũthĩ, akũnengagĩra wakinya mana ma rũciũ, ũkaheo rũciũ, ndũkũnengerwo ũmũthĩ. Ũmũthĩ wĩna mana ma ũmũthĩ marĩa Ngai akũrekereirie. Ũguo no ũrũgame na uge, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Kĩrĩa batarĩte ndagĩka ĩno Ngai nĩ akũheanĩte. Grace ĩrĩa ũra need for the moment Ngai nĩ amĩrekereirie. Kĩrĩa kĩrakũgia nĩ guoya, ĩgũkũhanĩka atĩa, gũgũthiĩ atĩa, maũndũ megũthiĩ atĩa, aca, Ngai ũrĩa ũraheanire cia ira na aheana cia ũmũthĩ kinya cia rũciũ nĩ akaheana. Ngai angĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai na ngoro citũ, na ngoro itũ yothe. Nĩ kũrĩ maathani marĩa Ngai aheanire, na rĩathani rĩa mbere ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Thama 20 riugaga, "Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ." In other words, rĩathani rĩa mbere nĩ rĩa kwenda Ngai na kwĩrutĩra Ngai. Na Ngai nĩ kĩ? Kĩndũ gĩothe wĩkĩrĩire no gĩtuĩke Ngai. Ningĩ arakwĩra atĩ ndũkagĩe na kĩndũ wĩkĩrĩire makĩria ya niĩ. Makĩria ũcio wĩtaga Ngai, ndũkanagĩe na kĩndũ wĩkĩrĩire kũmũkĩra. Desire citũ, longing citũ, goals citũ cia mĩtũrĩre itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ makĩria ya ũrĩa twendete Ngai. Tũthoma ibuku rĩa Mathayo 22 kuma kamũraini ka 35, nĩ Jesu acokanagĩria na Afarisai na arĩa metagwo Asadukayo. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ũmwe wao warĩ njorua ya watho, akĩmũgeria na kũmũria kĩũria gĩkĩ, "Mũrutani, nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene thĩinĩ wa watho?" Nĩguo aramũria. Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Endaga Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene." Kwenda Ngai nĩ kuonania gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtũgĩrĩtie makĩria yake, gũtirĩ desire, merirĩria, gũtirĩ matanya, goals, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩrirĩria kana tũngĩrong'era makĩria ũrĩa twendete Ngai. That is the first commandment, kwenda Ngai na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, kwenda Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, gĩ kĩnini kana gĩ kĩingĩ. Arakwĩra wĩgiĩ kũmwenda na ngoro yaku ĩ yothe. Ngoro nĩyo ĩkoragwo na merirĩria. Ndũkagĩe na kĩndũ ũngĩrirĩria makĩria ya ũrĩa ũngĩrirĩria Ngai. Ndũkagĩe na kĩndũ ũngĩrong'era kana ũngĩ crave makĩria ya ũrĩa ũngĩrong'era Ngai na muoyo waku wĩ wothe. Ũguo nĩ kuona atia kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩgiĩ muoyo waku na existence yaku nĩ kĩendete Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩ compare na Ngai thĩinĩ wa muoyo waku, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na meciria maku, meciria maku, maũndũ marĩa mothe wĩthugundaga, maũndũ marĩa mothe wĩciragia ũhoro wamo, matarania maku me mothe, gũtirĩ kĩndũ ũngĩrong'era, gũtirĩ kĩndũ ũngĩdesire na gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda makĩria ya ũrĩa wendete Ngai. Na akarĩkĩrĩria na kuga meciria maku me mothe na hinya waku wĩ wothe. Hinya waku wothe nĩ wĩra waku, kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Ndũkagĩe na kĩndũ ũngĩenda makĩria ya Ngai. That includes our goals, that includes our dreams. Iroto iria twĩ nacio cia maũndũ marĩa tũngĩenda Ngai atwĩkĩre ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ second. Second nĩ atĩrĩrĩ, ona Ngai angĩaga gũcihingia no ũkũmwenda. Nĩ andũ aigana manauma wĩtĩkio-inĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ marendaga Ngai amekĩre na ndanamekĩra? Nĩ andũ aigana mahũthagĩra Ngai tarĩ njĩra ya merirĩria mao kana njĩra ya maũndũ marĩa maratanya kuona? Nĩ andũ aigana mendete maũndũ gũkĩra ũrĩa mendete Ngai? Ngai nĩ aratũkania, aratwĩra twende Ngai. Kana nĩ ekũhingia our prayer requests kana ndekũhingia, kana nĩ egũcemania na mabataro maitũ kana ndegũcemania namo, o ũrĩa mĩtũrĩre itũ ĩhana ĩrĩa Ngai atũhete, nĩ tũmwende nayo ĩyothe, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku, na watũririkania twende Ngai na ngoro citũ ci ciothe. Tũtikanagĩe na ũndũ tũngĩrirĩria kana ũndũ tũngĩenda makĩria ũrĩa tũkwendete, Mwathani. Tũkwĩrutĩre na tũkũrongorie na mĩoyo itũ yothe. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekaga, Mwathani. Matikagĩe na ũndũ makenda makĩria makwendete, matikagĩe na ũndũ mangĩrong'era makĩria ya ũrĩa mangĩkwĩrirĩria. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia, amen, amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokie ngatho na ndakena mũno ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ, gũcia time yaku na niĩ. Ona thengi nĩ ũndũ wa message ĩyo ũranyandĩkĩra, ona gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Enda Ngai na ngoro yaku yothe. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai.